Nĩ hĩndĩ icera kĩharo-inĩ kĩa Narok kĩrĩa kĩratanywo gũgakorwo gĩgĩtabanĩria igongona rĩa gũkũngũĩra mũrambũro wa Madaraka mwaka ũyũ. Na mwandĩki mũkaru wa Ministry ya Ũgitĩri wa Thĩinĩ Karanja Kĩbico ararĩ ũmwe gatagatĩ ya atongoria aingĩ arĩa marathũrimaga harĩa meharĩria maya makinyĩte. Kĩbico akiuga meharĩria maya nĩ mathiĩte na mbere wega ũrĩa kwagĩrĩire magĩtanywo kũrĩkĩrĩra tarĩki 20 mweri ũyũ. Tulikuwa tumekuja kazi ya kuangalia stadium yetu ya Narok. Juu kama mnavyojua tarehe 1 mwaka huu ya June sherehe za Madaraka zitakuwa hapa Narok. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩrĩa ĩgũmĩire meharĩria maya akiuga mĩbango yothe nĩ ĩrĩkĩtie na akoria Kenya makeyumĩria kwa wĩingĩ hĩndĩ ya igongona rĩu rĩrĩa rĩgatongorio nĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta. Gavana wa Narok agĩcokeria thirikari ngatho nĩ ũndũ wa gũtabanĩria mambũra macio mwena ũcio, akiuga nĩ mambĩrĩirie kwamũkĩra matunda mamo. Ni heshima sana kwa kaunti yetu na heshima kwa jamii ya Maa katika nchi yetu ya Kenya na hata Tanzania, kwa sababu pia tutakuwa na wabunge na viongozi wengine kutoka Tanzania watakuja siku hiyo tarehe 1. Kwa hiyo heshima ambaye rais ametupatia. Ihinda-inĩ rĩu nĩ maroria ene mĩkawa meharĩrie ũrĩa kwagĩrĩire kuona nĩ magakorwo makĩamũkĩria ageni aingĩ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Nyawĩra wa Kĩmotho.